maigrĩte? Tũtirĩaga bara. Mwana no atakorwo ndĩrĩagwo? Ĩhĩ, tũtirĩaga bara. Ona kĩrũmarwa ndĩngĩrĩka. Tũtirĩaga bara. So we do not eat roads. Yes. Koguo ona ciathũka, cikarĩbĩo. Tũtirĩaga bara. Tũtirĩaga. Na for the next 5 years rĩ, nĩũkĩrĩtwo tũtirĩ bara ĩgwaka? Tũtakĩrĩaga. Tũtakĩrĩaga. Tũtirĩaga bara. Ici nĩcio tũkuona cia mũico. Tũcoke rĩu tũgaikare ũguo. Tũkue nĩ ng'aragu tondũ. Ona ciatuĩka ciathiĩ ũguo nginya citwambe kũhanda marigũ kũu gabarabara-inĩ. Koguo rĩ, tũtigwakĩrwo ici. Tũtigwakĩrwo nĩ ũguo. Tabarĩra ya ũma ũtarĩ mũcabicũre. Nigetugi kira kia fata mono wajuri na wafururi. Nagethimi kia fururi urakura. Nesho higura gafururi. Kuhuthio kui na gotuwara odhiyo anabere matura ini. Kuma mwakwa girigire na ikumi na mwaja. Fegi athi ikure tuwe kiuga fururi wa Kenya. Otuwe kete magajo mawaki. Farafara igi kuno katama kuno ohado wadhi. Odure yugete ogwe kia wajuri wa fururi oyubere. Kuringana na bodi ya mabarabara Kenya, thirikari ya President Uhuru Kenyatta yakĩte makĩria ma kilomita 6,000 cia rami bũrũri-inĩ na kũbunja rekodi ya Mwai Kĩbakĩ ũrĩa wakire kilomita 2,300 cia rami ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 ya wathani wake. Ataramu a kĩwonjoria marauga kũgacĩrithio kũu na njĩra ĩno gũkũarahũra wonjoria na njĩra ĩtarĩoneka rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie kuoneka barabara ĩmwe ĩrakwo ĩrarĩ kĩroto hau kabere nĩ barabara ĩrĩa ĩrauma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nginyagia Westlands ĩhĩtũkĩire igũrũ rĩa Nairobi. Mwaka wa 2016 mwena wa Sagana, Uhuru ereire andũ a gĩtaro kĩa Mount Kenya na atongoria ao mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Akĩaria ũhoro wa barabara iria ciatũraga irĩragia arĩmi, akĩranĩra kũnyorotha ũrĩmi wa kahũa, macani, mũcere na iria. Wĩra rĩu nĩ wambĩrĩirie na gĩtaro kĩa Mount Kenya kĩrona na kanua. Uhuru nĩ hingo ambĩkĩte hema Mount Kenya kũhingia irĩko ici. Mũgĩkũyũ gũtuĩkaga aumbĩkaga marigũ merĩ nĩguo marĩ rĩmwe na ageni, mwana wake agatigwo kĩrĩa rĩu rĩngĩ. Ũũ nĩguo Uhuru ekĩte, no rĩ maitho nĩ arona. Harĩ makĩria ma kilomita 6,000 cia rami iria ongereire bũrũri-inĩ, makĩria ma kilomita 2,000 arakire gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũyũ nĩ mũbango ũkuruhanĩtie nginyagia ũkui wa reri. Reri ya kuma Nairobi nginyagia Nanyuki ĩrĩ ĩmwe ĩtanyĩtwo gũcenjia wonjoria wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri na njĩra nene. Ta ũrĩa eranĩire Sagana, nĩ hingo anyitithĩtie mĩbango mĩnene ya ũthii wa na mbere na mabirioni ma mbeca gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Ici nĩ ndeto gema ĩraria na mĩheho kuona amwe marũrũngana mangĩmenya wĩra ũrĩa araruta Mount Kenya. Mũndũ ũgeraga Kĩambu nĩoĩ barabara iria ciakĩtwo kuo, arĩ nĩ hamwe na kilomita 200 cia barabara ya Mau Mau, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari makĩona na kanua. Kaunti ya Murang'a nĩ kũngĩ barabara irakwo na ũtukũ kuma ciarami nginyagia mĩbutĩti ĩtaragerekaga hau kabere. Ningĩ barabara ya Mau Mau ĩragera gĩcigo gĩkĩ yumĩte Kĩambu ĩgereire Kĩnyona, Mĩoro nginya Kairo nĩguo ĩingĩre Rware. Hamwe na ingĩ iria ciakĩtwo, gĩcigo kĩa Nyĩrĩ kĩrĩ na kilomita 105 cia barabara ya Mau Mau. Gũkũ Nyĩrĩ, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni kĩrĩ gĩika kĩrĩ na kilomita 270 cia rami, ũndũ ũtarĩ wonwo rĩngĩ.
are moe wega mifagwere uhuru abekeire Mount Kenya. Marauga kiumagwatha nini, niaga kuruwa fuje tere kodishia togori yere manateidia kishiko geki. Mworoto munene, akuretu warikuhigura matura mage koyo ebu na meru ni uduwa wajoria. President Nioi, waki wa igada ni uduwa gutura mawira, doge kinya nina gutai na farafara. Mifago ya farafara irira kinya nilionya adarwa, nikio nililia keiganu kia mworoto wa dhirikari. Ni uduwa oremi, farafara shio dhesi ya maumau, irari gerilia nyadarwa na gushoka kweitre rapoti ni Ameriko ya Naivasha. Najiragwe, nyadarwa nemwe ya kaunti ili itanye tukugune kana farafara nyigemono itena inelea mudhi ya president. Ebu meru na dhrakanithi, dugiari esia uhuru ni uduwa farafara ili esia keto. Emwe, ili farafara yoye kaine tamati. Eno farafara, isheje tishigo ishikaimana. Mego dere dagi utaruhiru tuweku, eka haishodo utagetikia, na fiashara nyigeiga kunuka. Kirenya gana kone kogi, kurea dhegia na farafara ili esia ketuo. Demu ya adhifa, irako na muigana wa shirigi bilio ni merogo iri, neguwa kuga ashiridhi yoremu wa mushere, taishigo igi Mount Kenya. Ururu norurugano, rule rule na ikuru. Mwako dhudha wa mwako, uhuru wage tuwaro dhiwa anabera na mushie. Gutire mundu uri maitho Mount Kenya ungirira utongoria wa uhuru wira wake ni wionanitie kuona kioni onagira andu ao na thia ya thura mwanereri dashi na rukomo kimenye amenye ikiunuo. Uhuru hoye, rais wetu hoye, tena vifaa vya kisasa. Uhuru hoye,